Undu ungi mundurume angĩkorwo ndanaitana ndagĩka 2 ta ngũkũ rĩ, mũtumia nĩwe ũbatiĩ gũita mbere ya mũndũrũme, na mũndũrũme no mũbatiĩ gũthiĩ athiĩte ndagĩka nini mũno, athiĩ kuma ndagĩka 30 tũndagĩka tũrĩa tũnini mũno, atĩ mũndũrũme ũcio nginya nĩ abatiĩ gũthikangwo atwarwo gwa cibũ. Mũtaaramu reke njabe atwarwo gwa cibũ, ũcio abatiĩ gũtwarwo gwa cibũ. Ũngĩkorwo ũrathiĩ na mwendwa waku ũkaruta kabundũki kaigana ũguo karung'o getagwo gatoothpick, nĩ atumia matwĩtaga tũtoothpick, maugaga atĩ nĩ gakũmahaka gĩko. Mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ twĩna ndawa, wainũka rĩ wona ndũmũheneri mũthiĩ babu ndũmũhũre kĩndũ ĩni rũcinĩ rĩ wona ta tarageri kwĩregithia ũguo Rose ndũmũrĩpu akĩrĩ waku ĩni. Wewe ta Jimburu uria uhana niguo uria uhana uguo Luku ino yakuruta kundu wa mbere Luku Luku tondu ona ndonire handu makiuga atiriri oko kwi mundu huraga Luku gutiri mundu huraga Luku ta Jimburu tamba tutariria atiriri Luku ino urutaga ko mbere theru niguo wakeri kuma he Ngai na gugithera ti kuru niguo na ngĩkorwo Ngai nĩ ekũrathimĩte na kĩndũ gĩa gũkĩrĩa rĩ na ya gũkĩgũra cati rĩ nĩ gĩtuaga gũkĩgũra nĩgetha ũgagĩikara ta mũndũ mũrathime. Na ngũrie rĩ tondu we ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno yaku ya kũrigitana rĩ thibitarĩ ĩno yaku rĩ nĩ ũthiaga nĩ ũcamanagia na nene na ona ũgĩcamanagia na nene ndirĩ ndona wĩkĩrĩte thuti ũthiaga o ta yũyũ hihi moyagĩrĩra atĩ ũhoro ũcio. Wa mbere rĩ to wega gwĩka nĩ wega gwĩka ũndũ we waku kĩũmbe to nginya atĩ wĩke ũndũ tondũ arĩa angĩ nĩ mekaga. Reke ngwĩre niĩ thuti iria ndĩ angĩkorwo nĩ wĩroragĩra Jambo TV niĩ njaragia kwa Jambo TV ndĩ na thuti hĩndĩ ciothe na thuti iria ndĩ nĩ nyingĩ mũno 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 no ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndiekagĩra thuti okorwo nĩ thuti rĩ kwĩ rĩmwe ta rĩu kũu nona kuma Monday nginya Thursday ndikoragwo na thuti niĩ kuma Friday Saturday na Sunday niĩ ndiekagĩra thuti. Koguo hau ukoragwo uikarĩte ũguo koguo ngwĩciria we rĩrĩa wathera wananyona rĩ ũnyonaga weekends tondũ weekend niĩ ndiekagĩra thuti nĩguo tondũ to wega gũgĩtinda ningĩ ndĩtikanĩtie magoti marĩa ndũraga namo kuma Monday ndĩ wĩra ũguo. Ningĩ reke ngwĩre Ngai witũ angĩkũhe favor my brother nĩguo kana nĩ thuti wĩnayo kana ndũrĩ na thuti wĩingagĩra kũrĩ anene acio o ũrĩa ũhana na magũgũthikĩrĩria o ũrĩa ũhana tondũ nĩ favor Ngai akũhete tondũ ti thuti marenda thĩinĩ waku he kĩrĩa marenda thĩinĩ waku. Na toko he mũndũ ugaga rĩu Jimburu ũrĩa agũthaga Luku ĩyo no nginya akorwo tũhiki natuo tũtimũigaga thĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma? Wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo gũthera rĩ gũthera nĩ kwega no ndũĩ we nĩwe ũbatiĩ kwĩmenya we mwenyewe ũmenye atĩrĩrĩ we wĩyũ we ũrathera nĩ tondũ wa hiki kana ũrathera nĩgetha ũkenie ngoro yaku na angĩkorwo ũrathera ũkenie ngoro yaku rĩ ahiki tigana nao tondũ ahiki nĩ megũtũra mekuo na gũtirĩ hĩndĩ magathira na angĩkorwo thaa ici nĩ marĩ ũkuona nĩ athaka rĩ na tũiguaga nginya arĩa athaka matirĩ maraciarwo rĩ no nĩguo marĩ athaka imagine mana matirĩ maraciarwo bado kĩrĩguo tũiguaga ũguo nĩguo twatũire twĩrĩtwo. Rĩu rĩ wega no kũmenya atĩrĩrĩ we thiĩ na mbere na ũtheru na gwĩka maũndũ macio mangĩ ahiki tigana nao tondũ niĩ ndirathera nĩ tondũ wa ahiki niĩ ndĩrathera nĩgetha niĩ ngenie ngoro yakwa na nĩkĩo wonaga niĩ ũngĩkanyona na gacati kahana ũũ nĩguo ona ndũkanatinde ũkĩũria kĩratũ kĩhana atĩ ndũkanatinde ũkamenya obviously nĩ tiki ndũkanatinde ũkĩndora ũngĩkanyona na kĩndũ fulani ndũgatinde ũkĩgĩka atĩ na nĩ Ngai tu. Na tũthiĩ na mbere rĩu reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Mukeo Herbal Clinic. Andũ aingĩ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ clinic ĩno wanjĩrĩirie atĩa kana rĩciria rĩaku rĩa gũgĩkorwo ũkĩanjia clinic ĩno rĩ rĩakumire nako?
tutanamba gukinya hau ri ni wega no ni njendaga guteithia andu ni tondu wa rugano ruu tukwaragia ni tondu njugaga atiriri my brother ciothe iria ihanagia ti thahabu na TV ici cianyu ri mwena muru wa maito haha ri ciha nigetha iteithie andu nigetha igune cihote kuruta ngoro imwe tu na ti ngoro nyingi ngoro imwe tu irutwo kuria kuraga ya itige kura kana tiguo tondu gikeno giaku ni ungiteithia mundu ndakae kura acoke na mucii gikeno giaku my brother ni ungiteithia mundu ndakae kura acoke na mucii ni ngumera atiriri thiini wa rugano ruu tuma naruo ruu tuga ni tugathie naruo part 3 nie kando gukorwo ati ndatigania na muiritu ucio ri nie ni ngai wanginyiria hau na ni ngai unginyitie hau nie kiria ingimera ni mundu ndakae gukenio ni kirota nyoni we wona ciahenia ri ukamenya ti kindu giothe kiahenia gikoragwo gi thahabu wona cia kero kia rĩ na wona manyunjure maibana gũkũ thutha rĩ ũmenye nĩ marekĩrwo nginya sponge hena nguo ciho ciana mabaika meho ma sponge wahota gũkenio nĩmo ũgĩcoka gũthiĩ kũruta ũriga gũkaĩ mũndũ ahuhũrwo na cindano na tuma na ngĩmwana na muma hamwe ũcoke wĩkorere magerio-inĩ tondũ niĩ tiga nĩ kũgucĩrio ndagucĩirio nĩ mũhiki ũcio nĩ gũkenio nĩ kĩrota nyoni rĩ mathĩna macio ndakwa ndonire mĩaka ĩrĩ rĩ ndingĩamonire tiga ngũrie kĩũria ũhoro wa mũhiki ũyũ nĩguo watũmire we ũhonoke na ũtuĩke mũhunjia mũhiki ũcio nĩwe watũmire honoke na nduĩke mũhunjia tondũ ndiakĩrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo na ndiakĩrĩ mũhunjia tondũ wona ndahoerwo nĩ acio atungatĩrĩre makĩhoire rĩ kuma hau niĩ nĩho ndambĩrĩirie ũhoro wa ũhunjia na makĩhe nginya maguta niĩ no ngũhe maguta we aya ma tũigua mũndũ aitarĩrio no ti mau niĩ gũtikĩrĩ marĩa ndakĩheirwo nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte ma mathĩna ngĩkorwo wĩna mathĩna rĩ nawe no ngũhe o niĩ ũrona haha nĩguo koguo no ũhoere mũndũ no mũhake maguta eni no ndirakĩhakania ũguo titha marĩa tũrona makĩhakanwo gũkũ marĩa ma Johana niĩ ndihakaga mũndũ kĩrĩa njĩkaga rĩ o mũndũ nĩ mũgĩ na wĩra wake nĩguo o mũndũ nĩ mũgĩ na wĩra wake tondũ makwa maguta rĩ nĩ magũgũteithia okorwo kwĩna maroho moru marakuma thutha makweherere ciana ciaku aciari aku we mwenyewe kwĩ maroho maumaga mũndũ nginya wĩra-inĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ magatũra makumĩte thutha maroho macio mothe rĩ maingatagwo rĩu nĩ maguta mau rĩu tũgĩcokerera thĩinĩ wa ũrigitani rĩ kwĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria tondũ we kĩũndũ kĩmwe ũrigitaga mũno rĩ nĩ gĩkonainie na hinya wa ũndũrũme mũrimũ wa cukari nĩguo ndigitaga mũno mũrimũ wa cukari nĩguo ndigitaga mũno no njũrie ũcio wa hinya wa ũndũrũme hinya wa ũndũrũme ni jambo ambalo limesumbua wanaume huku nje sana hiyo tiga ngũire ona ithuĩ na gũkũ mĩtandao-inĩ tunakuanga na messages nyingĩ mũno andũ mokaga wanakuja na stories za venye sijui bibi amefanya bibi ametoka bibi amekwenda so kuna swali moja ninataka kukuuliza has it ever reached a point pale mtu amekuja na hii shida alafu anakuja na kuna yule mũndũ nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ weta J Borore kwe niĩ ndĩna thĩna ũyũ nĩguo na wewe unampea advice za madawa na unampea dawa zenye taenda lakini kuna wale wanakuwa hapa mimi dawa sioni ikinisaidia no nyede hata kama ni mtu utanitafutia aende animalizie hii kazi mimi nimesikia hizo story sana rĩu hau ndinaerewa ũrĩa wauga rĩu no ũgũthiĩ gwetha kũrĩkia wĩra ũcio mũndũ ũmwethere mũndũ ũngĩ athiĩ ageke wĩra ũcio wethere mũhiki mũndũrũme ũngĩ mũthuri anakuambia tafutia bibi yake mwanaume mwingine hiyo ni kweli hiyo nimeai siku moja kitu 2018 nimeaienda Nyeri County pale Nyeri Town mahali tuko na ofisi yetu mzee akakuja akatuambia mimi
niko tayari mke wangu tumpeane aende na huko nje kama atapata mtu mzuri. Na hiyo nilishuhudia, sio ugongo. Hiyo mambo iko. Sababu ya mwanaume kujitoelewa. Lakini sisi wenyewe tulimwambia hapana, ukifanya hivyo mke wako atakudharau, atakuwa amekushusha chini sababu ya au kukuoa au kumuoa nigetha ucoke umuhe mundurume ungi niguo wamuhikirie nigetha uhote kumuteithia tondu uyu ni thina wiho ri ithuĩ nĩthuĩ tũgũgũteithia nigetha thĩna ũyũ wĩke atĩa tondu nĩ gĩconoko mũno ta rĩu my brother mũtumia ũrĩa waku ũgĩũka wĩre mũthuri ũyũ mũrata waku tĩrĩrĩ ndũgĩethere nyina wa Wanjikũ mũndũ ona ũngĩtumũra kanua atĩa ona ũkwanjia nako rĩu ũkwanjia ko rĩu nĩgetha thĩna ũcio ndũgakorere mũndũ rĩ niĩ no njĩre mũndũ tĩrĩrĩ nĩoke kwa mũke ũkiriniki tũmũthime twana twamuthima ri kana okorwo ti ona tondu ringi ona kukiri andu me kuraihu ucio wi kuraihu ni ndimwiraga uria gwika aria me nja wa Kenya tondu kwina o marakitwirorera me America me Canada me Dubai me kuria kungi ni tumeraga uria me gwika nigetha tumahe ndawa no aria me gukuhi ni twiraga mundu tiriri gutire hindi ciothe ungirio ni mutwe hatari gitumi kiria kiratuma mutwe waku kuri niguo either ni ndari na thina kana nĩ maitho mena thĩna kana nĩ kũgũthwo gũthĩtwo mũtwe ũcio ndũngĩrũra nĩ mũtwe oro ũguo rĩu naguo hinya ũyũ wa ũmũndũrũme rĩ ndũngĩthira oro ũguo hatarĩ gĩtũmi ori ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira ndũkanahenio nĩ mũndũ no nginya hakorwo hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thĩna ũcio ũthire. Niĩ ngũria rĩ what are some of the causes iria itũmaga hinya wa mũndũrũme ũgathira? Mathĩna marĩa mbere mũno matũmaga hinya wa ũmũndũrũme ũthire rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga hinya wa ũmũndũrũme ũthire nĩ mũndũ gũkorwo aneka masturbation. Andũ aingĩ mũno nĩ maneka masturbation either me thukuru either me cero either mũndũ manatigana na mũtumia wake ũgakora mũndũ nĩ eka masturbation no masturbation ĩno hĩndĩ ĩrĩa mĩka rĩ athiaga agathũkia mĩkiha yake ya ũmũndũrũme tondu ririkane kiga giki kia mũndũrũme rĩ gĩtirĩ mahĩndĩ ta guoko gũkũ nĩwona gĩtirĩ mahĩndĩ gĩkoragwo na mĩkiha na nyama koguo hĩndĩ ĩrĩa wakĩhihinya tondu kiga giki kĩbatiĩ kũgerera handũ hororo kiga kia mũndũrũme ketwarie ũrenda gũthondeka ndwĩkaga ũguo nĩni ũngĩgeragĩra handũ hororo na handũ haha kĩrekĩra rĩ gĩtirĩ mahĩndĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa we wa force kiga gĩkĩ na moko rĩ wakĩhihinya na mahĩndĩ wahihinya mĩkiha watũma ĩthũke yaregera na yaregera rĩ haha niho mũndũrũme oragio atiriri ati TV ĩrĩa mauga nĩ gĩkũyũ star na ĩrĩkũ mũndũrũme ageria kuoya guoko ũguo rĩ auge nĩ gĩkũyũ star na ewe ngiri guoko gũkagwa ati oya guoko wega we ageria kuoya guoko ũguo rĩ guoko gũkagwa no mũndũrũme no mo rĩ ũbatiĩ worio kĩũria worio ati TV ĩrĩa mauga ĩtagwo kĩ ukoya guoko ũguo kauga gĩkũyũ star gĩkũyũ star na guoko gũkũ rĩ arũme thai guoko gũkũ rĩ na nĩ ũgakũrora rĩrĩa kũrutaga mĩkiha ĩno wega ũrĩ warora we ndakũnyita na ngũrie rĩ koguo ta twerethere atĩrĩrĩ mĩkiha yahinywo rĩ tondũ mũndũ nĩ egũkĩrigwo atĩrĩ mĩkiha nĩ yahinywo nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria gĩtikarũgame haswa mĩkiha yahinywo rĩ niwe rarugamia ni undu wa thakame mikiha ni yaregera tondu no wa mifosi tondu haria iragerera ri hindi no iragerera kiga-ini kia mutumia ri kiga giki kia mundurume ri ni handu hororo na nikionaga ona mundu angiumagara ri ahakaga maguta kana ukahaka tomata nigetha hathie hekite atia athie hatonyete no riu wakithie wahihinya mikiha ino ri kiria ikaga ni kuregera regeraga na wona yaregera ri igakorwo mundurume uyu ndangihota kurugamia guoko gũkũ gwake kana kiga gĩkĩ gĩake ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme hinya wake ukorwo ũkĩrehe thĩna rĩ nĩ mathĩna ma mũrimũ wa cukari mũndũ anarwara mũrimũ wa cukari ũcio ũraigua atĩ nĩ ndĩhotanĩire na kũrigita cukari na kahinda ka mĩeri 3 wona mĩrimũ ya cukari hinya waku mũndũrũme kana wĩ mũtumia ũrugarĩ waku nĩ wanjia kũra tondũ twarũme tu ona atumia ũkoraga mũtumia ndarakenia mũrũme nake mũrũme ndarakenia mũtumia koguo ona atumia he kahinda gakinya ona
magakorwo matirĩ na hinya ũcio. Akĩrĩa atumia aingĩ mũno makoragwo na mathĩna mau ndũ inyuĩ mũtingĩmenya tondũ mũtirĩ thibitarĩ-inĩ mandagĩtarĩ tarĩ o mangĩkwĩra inyuĩ muonaga atumia mũgeciria matikoragwo na mathĩna niĩ nĩ tũĩ nĩ marĩ mathĩna. Haya ũndũ ũngĩ ningĩ ũtũmaga nĩ pressure nĩguo kũhaica gwa thakame naguo nĩ gũtũmaga mũndũrũme akorwo na thĩna wa wagi wa hinya wa mũndũrũme. Ũndũ ũngĩ nĩ meciria Kikusta watinda haha ikaĩ kuma rũcinĩ rĩngĩ ndũnona nginya mbia cia gũthiĩ kũrĩo gwaku na ndũĩ ũrĩa mũgũthiĩ kwĩrana na mũtumia waku. Ũkwamba gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩga kĩrĩa kana ũkwamba gwĩciria kĩrĩa ciana ikũrĩa na mũtumia waku. Kĩrĩa ciana ikũrĩa na mũtumia. No mũtumia ndũĩ ndangĩerewa ũguo ũgagĩkora kanyamũ rĩ gathiĩ kũrũgama rĩ ĩgekire atĩa ndĩkaregire wĩra ndĩkaregire. Ngũrie rĩ kaira tume hau rĩ wauga ona atumia nĩ magaga hinya wao na mũndũrũme nĩ tuona nĩ kĩga kwaga kũrũgama. Mũtumia rĩ akũmenya atĩa ena thĩna ũguo nĩguo oke gwaku? Wa mbere mũtumia nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũteyũĩte rĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na ũrugarĩ wa kũigana. Ũkoraga mũtumia ndarĩ na ũrugarĩ kaigua akiuga nĩ aromagara rĩngĩ matua kona nginya mũrũme akanjĩrĩria kumaga thakame kũiguaga mũrarako kũiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa maronana na mũndũrũme ũkonaga ciĩga-inĩ ciake cia thiri cina mathĩna. Mũtumia ũngĩ ũkonaga ona gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũita ona ndaitaga ona ndoĩ kĩu nĩkĩ kũigua iguaga ũguo ũcio nĩ thĩna. Na no hena andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ tokorwo mũtumia ndaraita nĩkĩo kĩa mũndũrũme gĩtũmaga. Nĩ kũringanaga kana nĩ thĩna enaguo kana nĩ thĩna. Ũndũ ũngĩ mũndũrũme angĩkorwo ndanaita na ndagĩka igĩrĩ ta ngũkũ rĩ mũtumia nĩwe ũbatiĩ gũita mbere ya mũndũrũme na mũndũrũme no mabatiĩ gũthiĩ athiĩte ndagĩka nini mũno athiĩ kuma ndagĩka 30 tũndagĩka tũrĩa tũnini mũno atĩ mũndũrũme ũcio nginya nĩ abatiĩ gũthitangwo atwarwo gwa cibũ. Mũtaaramu reke njabe atwarwo gwa cibũ ũcio abatiĩ gũtwarwo gwa cibũ erwo werĩ nĩ ũraherithia mwendwa. Mũtaaramu njabe ngũria atĩrĩrĩ hena ĩrĩa metaga shot ya mbere we wĩta mũtaaramu yagĩrĩirwo gũthiĩ ndagĩka cigana? Nĩguo ndakwa atĩrĩrĩ ndũgathiĩ thĩ wa ndagĩka 30 na nĩ ya mbere atakĩrĩ ya mbere kana ya kerĩ ũgithe ndwathiĩ he mwendwa waku nĩguo arabu rĩ wagĩthiĩ na sekendi ta ngũkũ we mwenyewe rĩ ũyũ mwendwa waku rĩ we arĩita rĩ we nĩ wagĩita nĩ warĩkia na nĩ wakena nĩ ũhoro ũcio we arĩgĩita rĩ waiganĩra ithe we ndwaiganĩra rwake mũtigo ũguo ahang'ĩte nĩkĩ gũtũma mwage kũhĩtania ndũrĩme mũndũ bakora maya Ngai ndũhũre mũndũ iboko ũtekũmũiguĩra thake wamũrutaga kwa okego gwaku atuĩke mbica kĩo mũcuragia rũthingo-inĩ muone na nĩ harĩa hothe mwatũngana kũu rikwa kĩruga amba wanũre cire mwatũngana kũu agĩthambia nyũmba akĩhũra ndeki ndũhũre mũndũ kĩndũ ĩni wainũka rĩ wona ndũmũheneri mũthiĩ babu ndũmũhũre kĩndũ ĩni rũcinĩ rĩ wona tarageri kwĩregithia ũguo ndũmũrĩpu akĩrĩ waku ĩni wambe mũhũre kĩndũ morning glory rĩu koguo auga mũndũ ndakareke mũtumia ahurũke. Ndũkanyotia mũtumia rĩu rĩ tondũ wa mũnyotia kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ngũĩ mũciĩ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ngũĩ. Ngũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tuge rĩu he mũndũ wĩkĩte masturbation he mũndũ wĩna cukari na he mũndũ ũngĩ na meciria make wauga matirathiĩ wega angĩũka gwaku rĩ ũkũmũrigita atĩa? Haya kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ njĩraga mũndũ ona macoeci nĩ mega mũno andũ makageria gwĩka macoeci ta rĩu rĩ inyuĩ rĩrĩa mũkire rĩ kana rĩrĩa mumire kwanyu nyũmba rĩ nĩ njũĩ mumire table room mũndũ arurumia ngari athiĩ cuburi ciake nginya thaa iria mũngorire haha no gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroya na arĩ kahinda kanini mũno ka ndagĩka 10 na cigana cia gwĩka macoeci. Ũrenda gũthondeka mwĩrĩ ũyũ ũcio wakenda nĩguo tarabatara angĩkorwo nĩ rekithia magũrũ macoeci nĩgetha manogoke rĩ kĩga kĩu nĩkĩo gĩtarabatara macoeci nĩkĩrabatara ona kĩo ĩni nĩgetha rĩrĩ
nigetha ri ati ni atia githe maguru maku ndurenda magie na hinya ona makiga kiu kirakendo na kiu gikimiki iyo ikorwo ina hinya una gete gwika gym ri kiga okay tatwire hau amazoezi nona hindi ria wanyita kamukwa na ari korwo twina handu ingimuonereria korwo ngari ye hakuhinjitie kamukwa na ni ngiarugama itoguo maita 800 twina inyue haha ndimuoni uria guthiaga okay nona tondu nikio twikagira turaki na ni ngithie ingikira turaki ri ndekira turaki ri ndutaga nginya kinyatha thiini ndutaga ndawia gaikara uguo ke munya mugaikara wi free ndatu akuruga ri no guthie karuga naguo koguo mundu ni akwenda mazoezi muno iyo ni njira imwe ya kurigitana mazoezi ni kindu kia bata muno na kiu ndurakirihio niguo undu ungi kuria wega itiga gutindaga ukiria riu uguo ndona uyu araria chips haha oroko ni akiria wega to ni akiria chips na nyama ni akiria wega na ndakiwa ni akiria kwi mundu ungi araria ga chips kau na gathambutha horo ucio na ikuria rucini aria thaa 7 na aria hwaini akome nona ndanaria riri toguo ndona waria waho nona tona riu we runaciria tondu waciria ni undu wa fan ruti ati niguo ni kaundu umenyerete kwi mundu umenyerete uguo ndui mekuo kuria wega na kuori ni kurabatarania ukorwo kire indo cina hinya hura ngima ya githei bara tigana na muti wa namba imwe hura ngima ya githei bara hura mathukuma bara ona to nginya matinde magikirwo cumbi ethana na miti ya thubu maundu moke wega riu njuria kiuria kingi mundu ni yoka gwaku na niwe kaundu gaka ga kwaga hinya wa undurume ti kaundu mundu angikorwo proud ni araigua thoni ya ku approach gukwira no strategy iri ukoragwo na we ri ni iriku niguo mundu ndagetigire ona haria njari oke kwa Jiburu aigue ningi uhoro ni urathie no nie mundu oka ndimwiraga atiriri macini citu ri ndurabatara gutinda ukinjira mathina nduranjira mathina ona we ni uriyuka muthenya umwe twikire kibindi hau macini-ini tugithimaga tuguthime we mwenyewe na nditukonia mwiroreri kuria guothe wi murwaru muthenya ucio tondu macini ikire hau na ikaruta kila kindu niguo riu mundu ucio wina thoni ri kau ni matho arume matihuanaine kwi mundurume utari thoni na ni kuri mundurume wi thoni o ta uria tumia nao no kuri mutumia wi thoni na ni kuri ungi utari thoni mundu oka ni guthima tuthimaga wona twaguthima ri tugakiona mathina riu ngai gutariria mundu ucio ariri uthukitie mikiha yake ucio mukumuthondeka ati turamuhe ndawa akanywa thutha wa thikũ 21 mundu hinya wa mundurume ri turigitaga na thikũ 3 nayo mikiha ri turigitaga na thikũ 21 na tiga ngoria kiuria inya wa mundurume wa undurume ri ni affectaga fertility gitumi ni riri no ukorwo wina mbegu cia kuigana cia guciarithia mbegu nicio iciarithagia no ukorwo wina mbegu cia guciarithia no hindi ria mutumia waku ena bata na mbegu matumbi make me tayari kwamukira mbegu cia kuri akona we ndurakoma nake nwanyita ukorwo ndurakoma nake ugakorwo hinya nduriho no guciarithia ri ungikorwo wina hinya na wina uhoti ri wa guciarithia ri na mbegu ciaku isawa ri tondu mbegu nicio iciarithagia hinya ri ni wa gutuma mbegu ni wa gutuma uhote gukenia mwendwa waku nigetha hindi no sperm ciaku ri igithie kuria kiganda-ini na ithondeke mwana gwiciria hau ni ndagutariria wega tondu kwi mbegu na kwi iyo infertility ri no isababishwo ni mbegu no isababishwo ni we kwaga hinya wa umundurume tugithie na mbere ri ni wakorwo ukitutariria guga ati we ni we mundu umwe wa aria makirigitaga mirimo ya cukari ndenda ukorwo ukigwitariria mwiroreri haria gitumi kinene kia mundu akorwo na murimu wa cukari ni kiriko thengio muno gitumi kia mundu akorwo na murimu wa cukari ri mbere cukari ni ukaga ni tondu wa maundu maingi na cukari ri ni hindi ria insulin yaingiha ni hindi ria kindu gigwitwo glucose yaingiha thiini wa mwiri-ini waku kana wakwa kana wa uyu ungi kana ona wa mwiroreri witu glucose yaingiha ri thiini wa mwiri ri hau rwariungu rukaremwo ni kurekereria gukorwo rukiruta insulin uria yagiriire na wona rwaremwo ri
kuma hau rukanjĩrĩria gũthũkia ciĩga ciaku cia mwĩrĩ. Haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, ena thĩna wa gũthuguma maita maingĩ maingĩ. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ tondũ rwariũngũ rwaku nĩ rwambĩrĩirie kũbĩrũ kana gũthũka rĩ, nĩ ena thĩna wa wagi, maitho make nĩ mambĩrĩria kũrehe thĩna. Wanyitwo nĩ kĩronda kũgũrũ, kĩronda kĩu gĩtihonaga, no ũrengirwo, ciara ciaku ũgakoraga no irengirwo, ũkonaga nerves ciaku nĩ ciambĩrĩria kũrehe thĩna cia mwĩrĩ waku. Na kũrĩ angĩ ona matakoragwo na ndariri o yothe. Ũgakoraga andũ angĩ rĩ, hinya wa ũmũndũrũme rĩ matirĩ naguo, hinya wa atumia rĩ matirĩ na ũrugarĩ wa kũigana. Na mũrimũ ũcio wa cukari rĩ, woka gwitũ rĩ, tũũrigitaga na mĩeri 3 tu, thĩna ũcio ũgakinya mũthia. Imagine mĩeri ĩtatũ tu. Andũ arĩa meragwo atĩ mũndũ arwara cukari atĩ no akuire, atĩ ũkeragwo atĩrĩrĩ, cukari atĩ ũrwaraga itonga, atĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩrwara cukari ũmũthĩ ũyũ, nginya nĩ ũndũ wa nginya mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa. Tene tweragwo atĩrĩrĩ, cukari nĩ wa itonga na cukari nĩ wa andũ arĩa akũrũ. Ũmũthĩ ũrakora mwanake mũnini nginya wa mĩaka 10, mũirĩtu wa mĩaka 10 ena cukari, mũndũ wa mĩaka 100 ena cukari, wa mĩaka 70 ena cukari. Ũranyita andũ othe. Nĩ watwĩra o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Na hena andũ makoragwo metĩkĩtie atĩ mũrimũ wa cukari rĩ nĩ hereditary, atĩ agoka kũrĩ we akauga, tondũ gwitũ kwarĩ na mũndũ warĩ na cukari na guka wa guka na wagui wa wagui, ta address kaũndũ kau, tondũ gakoragwo kaingĩ mũno na andũ ta address ũmatarĩrie wega. Rĩu rĩ, twatua gũthondeka ithuĩ rĩ, tũthondekaga ciĩga ciaku we, tũtithondekaga ciĩga cia ũrĩa, tondũ ciĩga ciaku nĩcio ndwaru. Tondũ ti kuga atĩ tondũ we mũtumia waku ena thĩna wa mũrimũ wa cukari atĩ nawe no nginya ũgĩe naguo. Mandĩko ma Ngai niĩ tondũ ndĩ mũhunjia maugaga atĩrĩrĩ, na ndigatiga gũcokera mandĩko maya, no nguga Caitani ndokire nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, okire nĩ tondũ wa maũndũ maigana? Matatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũiya, agoka kaiya mwĩrĩ waku. Kĩndũ gĩa kerĩ, rĩu abiya akawĩkĩra mĩrimũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩguo mandĩko ma Ngai marauga. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũthũkia. Rĩu nĩ gũthũkia hakiri, agakwĩra we ona wanyua ndawa ndũkahona, we no wĩthecire cindano, we tondũ guka wanyu arĩ mũrimũ wa cukari, baba wanyu arĩ na mũrimũ wa cukari, akacini ciaku, onawe ũkũragwo nĩkĩ? Nĩ cukari. No nĩamba kũiya meciria. Kĩndũ gĩa gatatũ mandĩko maugaga atĩrĩrĩ, wĩra wa Caitani rĩ nĩ kũũraga. Wona warora cukari warega gũka tũgũthondeke kwa mũkeo rĩ, mũico rĩ, ũgũtwaragĩrĩra kaburi ũgakua, tondũ wambagĩrĩria gũgũthũkia higo, ũkambĩrĩria gũthiĩ kũhũthĩra mbia cia higo, ũkakiuga gũkũ tũkũhũthĩre mbia cia higo, na ti ũru. No nĩ ũtanakinya hau kwanjĩrĩria kũhothithia mbia cia higo rĩ, na gũthiĩ gwĩkwanga higo atĩa rĩ, gwĩkwo maũndũ mau mangĩ rĩ, marĩa ũngĩhotire gwĩka nĩ ũndũ wa cukari rĩ, ndũke tũgũthondeke cukari ũtanagũthũkĩria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ. Nĩ wathũki higo, nĩ wathũki ni, nĩ wathũkia kũ, ndũke tũgũthondeke cukari. Mĩeri 3 tu thĩna waku ũkinye mũthia. Na he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ menye kana ndĩna cukari, nĩ signs irĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ watarĩria briefly, rĩu ndĩrenda ũtarĩrie thĩiniĩ, nĩ sign irĩkũ ingĩona niĩ njagĩrĩirwo gũteng'era kwĩ mũtaaramu? Nĩ ndatarĩria ndauga atĩrĩrĩ, mathĩna ma maitho gũkorwo matirona wega, gũthigina mũno, mũndũ gũkorwo agĩthuguma maita maingĩ, kwaga hinya okorwo nĩ mũtumia, gũthuguma maita maingĩ, na kũrĩ ona andũ angĩ bado makoragwo makĩharwo, ũkonaga mũndũ nĩ araharwo kũringana na hormones ciake. Ti aingĩ maharagwo, no nĩ ũkoraga kwĩna aingĩ maraharwo, ũkonaga mũndũ nĩ araharwo na gũthuguma maita maingĩ, tondũ kĩrĩa mwĩrĩ waku ũkoragwo hĩndĩ ciothe rĩ, ũgĩtia maĩ. Aca, nũĩ ta rĩu we kuma rĩrĩa tũkire nawe haha rĩ, ũthugumĩte maita maigana? Ona ndũrĩ ũrathiĩ gũthuguma. Nũĩ korwo nĩ mũndũ wa cukari, no ndagĩka icio twĩna inyuĩ haha nĩ abatiĩ ũguo no akorwo athugumĩte maita 20 ndagĩka icio twĩna inyuĩ haha. Koguo gwĩ gũthuguma kũrĩa gwa kawaida na gwĩ gũthuguma kũrĩa abnormal. Na njũrie atĩ ngwenda he kĩũria gĩkũnjũkĩire na nĩtake tamborie kĩũria kĩngĩ kĩrandikanĩte kĩu. Kando na kũrigita mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ ũrigitaga mũrimũ wa pressure? Pressure nĩ tũrigitaga na mĩeri 3, thĩna wa pressure ũgakinya mũthia, na no tũrigitaga nginya thĩna wa arthritis, nĩguo twĩtaga mũrimũ wa heho. Na no tũrigitaga
mathina ma murimu he murimu wihoi uragia andu ndiwe kana ni muiguite nginya kuu kwanyu ni iba kana andu anyui makiuga hindi ciothe mathie thibitari ri maraheo ndawa cia H pylori wathie thibitari araheo ndawa cia H pylori na H pylori no ri ndirahona nioke tumuhe ndawa icio cia H pylori thina ucio kinya muthia no riganire mundu wina ironda cia nda tumuhe ndawa na thina ucio riganire na warume othe nginya ona nyue niguo atereke nginya ithue nginya nyue ithu twi ha mundurume wothe uhana uu mundurume ri abatie athie na mutumia wake ri arute kibunduki kiigana atia kiigana uguo wona ungikorwo urathi na mwendwa waku ukaruta kabunduki kaigana uguo karungo getagwo gatuthipik ni atumia matwitaga tututhipik maugaga ati ni gakumahaka giko mundu wina thina ta uyu twina ndawa urahuthira thiku nini muno ugakorwo na AK47 na ikorwo ina hinya na ikorwo inungaru na ikorwo no ikorwo ingonyoku ati ndirathi kuratha uyu no iraratha guku inakupiga risasi ngori atiriri wauga ke karungo no kanenehe no karaihe eni ngina centimeter ta cigana uguo kuringana riri tuona mikiha yaku ni tugukwira tuona mikiha yaku ri hana ri ni tugukwira hau ndiramenyete ati na twina ndawa makiria ma 40 no mundu ri ndawa ici cingitwara no ndu umwe taru ndawa iria we ungihuthira ti wingihũthĩra na ti uri ingi wangihũthĩra no ukore ringi no tuhũthĩre we ithuothe kuringana ngikorwo kuringana mikiha itu ri hana twathima ni tugukwira kwina kiuria ngukuria njoria kulingana na hiyo ya kurefusha so there is a certain kwena kiundu andu makoragwo mena kio mitwe yao ati mundu akihuthira ndawa ici ri cia kurefusha utakuwa na fetaga ati infertility inakuanga hivyo infertility ri mbere ni kindu gigwitwo wagi wa ciana na haha gutiri andu turahutania na mbegu ciaku mbegu ti matumbi tutiraria uhoro testicles na gikuyu no uracietagwo nenye kauragetigera yetagwo uguo yetagwo nye kana cietagwo naguo cietagwo uguo ticio turaria uhoro wacio turaria uhoro wa riri wa mbegu cia guciarithia koguo gutire handu ino irahutania na matumbi maku ma guciarithia gutire andu marahutania na matumbi ma guciarithia na ndawa ino ndiri side effect na ndawa citwo ciothe ritire side effect na mundurume okari tukumuhe ndawa na kene tondu miaka ĩrĩa ngoretwo ngĩrigitana rĩ nĩ ngwĩciria andũ arĩa manyuĩte ndawa citũ nĩ makenete na nĩ macoketie ngatho mĩaka yao yothe ndawa ĩno wauga mũndũ akũnyua kahinda kaigana atĩa mundu oka twamuthima ri niguo tukuona mikiha yake kana ne kunyua tondu kwina ndawa maita meri hena ndawa ya thiko 7 na ni haria kuringana mikiha yake guthii uguo nginya thiko 40 kuthii thiko 7 nginya thiko ningi twathima hau niho tuonaga mikiha ya mundu uria hana na ndakuhengerekano ndakwa atiri ndawa ĩrĩa ingĩhũthĩra niĩ rĩ ti o we wangĩhũthĩra na ti o we ũngĩhũthĩra na no uke tuthime tukore ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ twĩ kĩndũ kĩmwe mikiha tondu twĩna ndawa tofauti. Ndawa umekuwa ukikunywa ndugu yangu wewe na etia maundu kaĩ ũrĩ wamuona kwa ndawa ciaranyua anyuĩte ndawa 2 months nĩ ũmuonete akĩnyua wĩre ndawa icio thiti ciana ndawa nĩ thiti mutaramu tũgĩthiĩ na mbere rĩ no angĩkorwo ũgĩtũhutĩria ũhoro wa hinya wa ũndũrũme turathekio nĩ thiti icio mũndũrũme angĩkorwo ndoĩ ndawa thiti iria ciĩtagwo particle no ndũgĩkũnyua ndawa ti ũru ningĩ ndawa ti ũru tondũ rĩrĩ mĩrĩ ĩno ĩtũragio nĩcio nĩguo tũtũragio nĩcio na he andũ ingĩndothereria ndwaya ndawa cianyu nĩ habo ndawa citũ nĩ habo na matunda tũthigitanaga na mukeu nutrition na habo clinic ũguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ tũrahota kũrigitana na mboga na tũkarigitana na matunda na tũkarigitana na mĩtĩ koguo kwĩ mĩrimũ ũngĩũka kũrĩa to nginya ũkorwo ũkĩnengerwo ndawa no ũthiĩ wandĩkĩre mũndũ matunda
ndigũkwandĩkĩra matunda no nĩngũkũhe ndawa ciumĩte ciumĩte matunda-inĩ. matunda-inĩ. Kwa ngerekano, ũngĩũka wĩna thĩna wa ini rĩ, tũkũheaga ndawa ciumĩte matunda-inĩ. Ũngĩũka wĩna thĩna wa marũngo rĩ, ngũkũhe ndawa ciumĩte mĩtĩ-inĩ. Ũngĩũka wĩna thĩna wa ironda cia nda rĩ, ngũkũhe ndawa ciumĩte matunda-inĩ. Ũngĩũka wĩna thĩna ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerera hinya wa ũmũndũrũme rĩ, ngũkũhe ndawa ciumĩte mĩtĩ-inĩ. Nĩkĩo ũraigua nĩ Mukeu Nutrition and Herbal Clinic. No ndũngĩ nĩ mũngĩranjũria atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ matukũ manyu mothe mũĩ atĩ Mukeu ĩratũire ĩ Mukeu Herbal Clinic peke yake rĩ, nutrition ĩraumire kũ? Ngwĩciria rĩrĩ, akorwo nĩ mũrũmĩrĩire history yakwa, kwĩ ndĩratũire ngiuga nĩ ndĩrathoma, na kĩrĩa ndĩrathomagĩra rĩ, tondũ niĩ ndirarĩ ndagĩtarĩ wa matunda, ndirarĩ ndagĩtarĩ wa mboga, ndirarĩ tu ndagĩtarĩ wa herbal, no rĩu rĩrĩa ndĩragĩthomire na ndĩragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ndakĩhĩtũka mathomo makwa, ndĩrakĩgĩa na ma certificate makwa, rĩu no he mũndũ ndawa na njoke ngũhe nginya cia matunda, na kana ngũtarĩrie ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa matunda kana ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa mboga. Ta rĩu kwa ngerekano, ũngĩũka gũthime nyone atĩ we ndũrabatara ndawa rĩ, na rĩngĩ nĩ vitamin ũrenda rĩ, kuongerera mwĩrĩ rĩ, nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũhũthĩre kĩna, thiĩ ũhũthĩre kĩndũ fulani. Ona na rĩu rĩ, ndĩngwenda ũtwĩre nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ ũrigitaga? Nĩ tũrigitaga thĩna wothe wa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa ngoita, tũrigitaga ngoita. Nĩ tũrigitaga andũ arĩa makoragwo makĩgio nĩ mũtwe mũno, mũtũraga mũndũ agiagwo nĩ mũtwe. Nĩ tũrigitaga thĩna wa marũngo, nĩguo ndauga wĩtagwo arthritis, andũ arĩa magandaga mũno, kũnogerera, kũigua ũgĩthecathecwo, kũhaica gwa thakame, andũ arĩa makoragwo na thĩna wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũturwo nĩ mahĩndĩ, nĩ tũrigitaga mathĩna macio mothe. Na no tũrigitaga thĩna wa tũgunyũ, nĩguo twĩtaga mĩthemba yothe ya worms nĩ tũrigitaga, na nĩ tũrigitaga mathĩna ma maitho, ona mathĩna ma matũ, na mothe nĩ tũrigitaga, na mangĩ maingĩ mũndũ oka kwa Mukeu rĩ, nĩ tũrigitaga. Tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, he mũndũ ũngĩenda kũmũcerera o ndagĩka ithano? Okay, sawa. Tũgĩthiĩ ũguo na mbere rĩ, he mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ati mũtaaramu rĩ, he mũndũ angĩenda kũrigitwo ye specifically nĩ mũtaaramu J-Ball? Nĩguo nĩ ngoragwo thibitarĩ-inĩ kũndũ kũingĩ. Mũndũ nĩ wega nĩ kũhũrĩra namba yakwa ya thimũ, na nĩ ndĩ thibitarĩ iria tũhingũraga oro mũthenya. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na thibitarĩ harĩa Nairobi, o harĩa OTC betũrũ-inĩ ya Toto, hau ngari-inĩ cia Mũrang'a, nyũmba ĩtagwo Generation Plaza, ngoroba ya 3, mũrango namba 12. Na ũngĩũka kuma Monday nginya Saturday nĩ tũkoragwo kuo. Na kuo mwena wa Kawangware rĩ, mũndũ angĩũka mũthenya wa kuma oke thikũ ciothe nginya mũthenya wa Sunday nĩ tũhingũraga Kawangware, na niĩ mũndũ angĩnyenda oke Kawangware rĩ, nĩ ekũngora mũthenya wa Sunday, tondũ thikũ ici ingĩ rĩ, nĩ ngĩceragĩra andũ aya angĩ nĩgetha ndigagĩtuĩke atĩ ndakĩgwa na mwena ũmwe. Na nĩ tũkoragwo na thibitarĩ ingĩ mwena wa Mĩrũ, na Mĩrũ tũkoragwo nyũmba ĩtagwo harĩa Magunas ya Mĩrũ taũni thĩiniĩ, harĩa Karikea, Old Karikea, hau igũrũ mũrango namba 1, hau first floor. Mũndũ wambata ũguo na stairs rĩ, harĩa stairs igũthirĩra nĩ ũkuona rũbaũ rwitũ rũnene mũno rwĩna mbica ya mũtaaramu J-Ball. Wakinya hau nĩ ũkũrigitwo. Na kũu kũngĩ rĩ, mũndũ angĩenda kũmenya kwao tũthiaga rĩ, no ahũre namba ya thimũ, na andũ arĩa me nja wa Kenya rĩ, nĩ tũmatũmagĩra ndawa o harĩa hothe mũndũ arĩ cia mĩrimũ yothe. Na niĩ mũndũ anjĩhoke, tondũ gũtirĩ ndawa ya mũndũ ĩtakinyaga, tondũ niĩ ndutaga wĩra na wĩhokeku, na ndutaga wĩra ndĩtigĩrĩte Ngai. Nayo namba ya thimũ rĩ, ndĩmahe kana ndĩkũmahe thaa ici? Manengere namba, Kairũ manengere rĩ, nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ tuge wĩ thĩ cia nanja, ena thĩna na nĩ arenda ũmũrigite, agũtarĩria ndariri iria enacio, tondũ nona rĩu ndangĩkĩhota gũkinya gũkũ. Nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ rĩngĩ, ta rĩu tuge kwa ngerekano rĩngĩ nĩ mũrimũ ta wa cukari rĩ, angĩndarĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari nĩ njũĩ, to nginya ndinde ngĩmwĩra athiĩ agathimwo. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũthimĩre, wona wathimwo rĩ, ũhũrĩre nyamũ ĩyo mbica, ũndũmĩre thimũ-inĩ kwa WhatsApp. Wandũmĩra rĩ, kuma hau ngwĩre nĩ ndawa ĩrĩkũ ngũkũhe. Koguo gũtirĩ atĩ ũndũ mũritũ, tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ thibitarĩ ona ha. Okay, rĩu ũgũtwĩra ũguo rĩ, ngwĩciria rĩu no manengere namba yaku ĩrĩa mũndũ angĩenda kũ reach out, gũkorwo akĩũria kana ona kũrigitwo angĩkorwo akĩhũthĩra. Namba ya thimũ nĩ 0721 64 03 69, 0721
64 03 69 nimecokera njuge ni 0721 64 03 69 mundu ahura namba ĩyo nĩ niĩ nekwaria naniĩ gwĩtwĩtagwo Mukeu Nutrition and Herbal Clinic na tũrigitaga nake Ngai akahonia na niĩ njĩtagwo mũtaramu Njaibũrũ mũndũ wa iheo nyingĩ. Yes. Ngũrie rĩka iria tũrĩkie rĩ, nĩ ũrĩ social media handles iria mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, social media handles? Thĩinĩ wa kiriniki twĩtaga Mukeu TV Official. Mukeu TV Official nĩguo twĩtaga, na bado no anyandĩkĩre thĩinĩ wa YouTube wa Facebook yakwa ya Njaibũrũ wa Mukeu, ndĩĩtaga Njaibũrũ wa Mukeu. Kwa TikTok ndĩĩtaga Njaibũrũ, kwa YouTube ndĩĩtaga Njaibũrũ, mitandao-inĩ yothe ndĩĩtaga Njaibũrũ. Thank you. Koguo ndirakĩona ta ndĩ na ũndũ ũngĩ wa gũgĩkorwo ngĩongerera, no mũruna wakwa angĩkorwo ena kĩũria kana kaũndũ ga kuongerera. Na tondũ mũtaramu ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka TV-inĩ citũ, tũkorwo tũkĩnengera andũ aya ũmenyo, tondũ kwĩragwo andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na rĩu mũndũ ngwĩhoka atĩ mũndũ e hau thaa ici angĩkorwo na gathĩna nĩ agũkĩhota gũkorwo akĩmenya nĩ gathĩna karĩkũ na ateng'ere kwa Mukeu Herbal Clinic and Nutrition nĩ mũrongereire. Koguo kuma kwa Kikuyu Star TV na oho tuma na FM show niĩ ngagĩtwo DPP na niĩ ngetwo Felix Manda na niĩ ngetwo mũtaramu Njaibũrũ mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mukeu Nutrition and Herbal Clinic. Thank you.